Igongona-inĩ rĩa ũhiki wa hamwe rĩrĩa rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa PCEA Bagathi mwena wa Rongai, harĩ ahiki ũmwe wao nĩ Mercy Nyokabi ũrĩa ũrĩ na wathe. Nyokabi aciarĩtwo arĩ mũgima na nginyagia rĩrĩa maikarania na mũthuri wake, no mĩaka 22 mĩthiru nĩ arwarire ndwari ya mũtigire na wathe, no mũthuri wake nĩ akoretwo arũgamĩte nake. Nĩ anyendete tondũ nĩ athuri matigaga atumia ao marĩ arwaru, na rĩrĩa ndikuona nĩ asapotaga na nĩ asapotaga na gasapoti ciana. Tũikarĩte na mũtumia wakwa miaka 38, no miaka 22 nĩ akoretwo arĩ mũrwaru. Nĩ ngoretwo ngĩgeria ũrĩa ingĩhota nĩgetha tũnyitithanie ũhiki witũ, no Ngai nĩ ahingũra njĩra. Ũmũthĩ nĩ twekĩra na mĩhĩtwa. Itua rĩa mũthuri wa Nyokabi rĩa kũrũgama na mũtumia wake nĩ rĩgathĩrĩirio nĩ atongoria a kanitha ũyũ, arĩa matĩtĩrithĩtie bata wa kũnyitĩrĩra arĩa marĩ na wathe, kuona gũtirĩ mũndũ ũĩ kana rũciũ no akorane na ũndũ ũngĩmũtiga na wathe. Atĩ kanitha yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ mbere ũhoro wa kũnyitĩrĩra andũ arĩa mena wathe, na gĩtũmi nĩkĩ njugaga any one of us can be no atuĩke akorwo ena wathe, tondũ andũ no mathiĩ ũkorane na mũtino wa barabara, no thiĩ wĩkore ona nĩ wagwa bafu na ũkorwo ndũkahota kwĩkĩra ũndũ. Koguo ũrĩa tũramona rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ona ithuĩ no twĩkore hau ndagĩka yothe. Arĩa mahithaga andũ arĩa mena wathe nĩ mekaga ũru, nĩ ũndũ andũ acio nĩ maiguaga matiganĩirwo, no the moment maumĩra kũrĩ andũ nĩ mahotaga kũhiũkia wathe wao na makahota kũrũgama nao na situation ĩrĩa marĩ na makahota gũteithĩka. Igongona rĩrĩ rĩa mohiki ma hamwe rĩtabanĩtio mambũra-inĩ ma gũkũngũĩra mĩaka 11 kuma rĩrĩa parish ya PCEA Rongai yambĩrĩirio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.